Ithe witũ, nĩ tũkwenda gũkũgoca, nĩ tũkwenda gũkũgatha, nĩ tũkwenda gũgũtũgĩria nĩ ũndũ we nĩwe Ngai. Na niĩ ndungata yaku ndingĩhota kuga ũndũ o na ũrĩkũ ũtarĩ hamwe na niĩ. Nĩkĩo ngũgwĩta nĩgetha ũikũrũke na ũndũ wa Roho Mũtheru, nĩgetha kiugo gĩothe ndingĩaria gĩtuĩke nĩ kĩrĩa ũngĩenda kĩiguo nĩ andũ aya aku o hamwe na niĩ. Kwoguo gĩtũmĩre meciria makwa, gĩtũmĩre iromo ciakwa, gĩtũmĩre rũrĩmĩ rwakwa, nĩgetha rwarie kiugo gĩaku ta ũrĩa ũkwenda. Ngai Ithe witũ, tũnyite mĩgwate thĩinĩ wa meciria maitũ, nĩgetha tũhote gwathĩkĩra kiugo gĩaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na no ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. No mũikare thĩ. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Eh, geithia mũndũ ũcio mũrigainie tondũ nĩ njũĩ ndũmũgeithĩtie ũmwĩre nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri ndĩi. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũngeithanĩria. Mũthenya wa Sunday ndarĩ o haha nĩ ndarĩ mũhunjia na nĩ ndahunjirie ũhoro wa theme igĩrĩ, mũtũrĩre wa mũkristiano na wĩheani witũ, mũtũrĩre wa mũkristiano na gũcokia ngatho. Ndiũĩ kana ũmũthĩ nĩ ũcoketie ngatho, na nĩ ngwenda ũcokerie mũndũ ũcio ũngĩ mũrigainie ũmwĩre thengio nĩ gũikara nĩ gwĩtĩkĩra gũikarania nani. Na ningĩ nĩ ndariganĩrwo nĩ gũcokeria wa Mwangi ngatho, tondũ rĩrĩa tũgũikaire harĩa nake nĩ anjĩkĩrĩire maĩ gĩkombe ndanyua. Nĩ thengio wa Mwangi nĩ ũndũ wa kũngundia maĩ na wendo mũnene, na nĩkĩo ndĩraria rĩu itarĩ mũhĩnge. Mwathani agocwo. Ũhoro wa ũrĩa twathoma wa gũcokia ngatho nĩ ũhoro mũnene mũno. Na rwĩmbo rũrĩa twaina haha rĩu twarigia naruo nĩ ũndũ mũnene mũno, atĩ ithuĩ tũrĩ aramati a indo cia Ngai iria atũheaga. Ithuĩ tũrĩ aramati a indo cia Ngai iria atũheaga. Yani nĩ kuga atatũnengerete tũtingĩona kĩndũ gĩa kũramata. Nĩwe ũtũnengagĩra indo ciothe iria twĩ nacio, arĩa twĩtĩkĩtie ciumaga kwĩ Ngai. Mahinda ma matukũ maya nĩ gũkoretwo gũkĩhunjio ndũmĩrĩri ĩtagwo prosperity gospel, ũrĩa tũkũgĩa indo nyingĩ, ũrĩa tũgũtuĩka prosperous thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. No rĩmwe nĩ tũhĩngĩcaga mũno tondũ rĩmwe yaragio ta ĩrenda gũtũkoni kĩrĩa twĩ nakĩo. Ndiũĩ kana ũrĩ watũngana na a con man or a con woman. A con man kana con woman akũheaga tũũndũ twega mũno kinya ũgacoka nyũmba ũkaruta harĩa ũkũigĩte mbeca ũkamũnengera. Akũheaga tũũndũ twega mũno kinya ũkahingũra kĩbeti harĩa ũkũigĩte noti ya 2000 ũkamũnengera ũgathiĩ ũtarĩ. O na amwe makwĩraga makũhoere ũmanengere na ũhinge maitho, na ũkĩrĩkia kũhoya magakũnengera maratathi. No kĩũria nĩ gĩkĩ, angĩkorwo arakũhoera ciaku cingĩhe-rĩ, ĩ ciake agaga kũhoya kũhoera nĩkĩ cingĩhe? Tondũ nĩ akwĩra atĩ ũhingũre kĩbeti ũmũne rĩ, na nĩ ũrona ũrĩa ahiana rĩ, kaĩ ũtangĩmwĩra ambe ahoere ciake na akũnengere wee ũnyite ciake mũhoere ciothe irĩ hamwe? Nĩ ũndũ ũcio ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa gũcokia ngatho, tũtikwaria ta ndĩramũringĩrĩria nĩgetha mũrute indo. Na angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrecirĩtie ngũka haha nĩgetha ndĩmũtindĩke mũrute indo, ũcio ndanjũĩ na ndamenyete. Tondũ angĩkorwo nĩ mũgĩũkire nacio-rĩ, no mũcokie iria mũgũkĩte nacio. Nĩ kĩĩ tũngĩgĩtinda tũgĩthumbũrana na kĩrĩa ũrehire nokĩo ũkũruta? No ngana ũkwambĩrĩria kũhoya mũndũ ũcio mũrigainie akuongerere ngiri ĩngĩ nĩgetha ũrute nyinga ingĩ. Koguo akorwo ndũkũmũhoya rĩ, kĩrĩa wĩnakĩo nokuo gwĩka atĩa? Na nĩkĩo rwĩmbo rugaga nĩkĩĩ waheirwo ũtekire atĩa? Ũta, nĩkĩĩ waheirwo kana nĩkĩĩ ũtaheirwo? Kĩroko ngugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe wa arĩa atongu thĩinĩ wa thĩ etagwo Elon Musk. Elon Musk ũtonga wake nĩ ũfluctuataga tondũ ndahingũra thimũ yakwa thĩinĩ wa Google nĩ kũroneka January nĩ arachindĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtonga thĩinĩ wa thĩ. Ngũroraga andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Elon Musk nĩ ũndũ wa ũtonga wake nĩ athiaga kũrĩa White House ya United States na agatuĩka tawe ũra control maũndũ ma mũthamaki ũrĩa ũrĩ United States wa rĩu Trump, tondũ arĩ na kĩ? Arĩ na kĩ? Na mbeca. Elon nĩ mararagĩrĩria na Pope wa kũrĩa Vatican, Italy. Pope akĩgeria kũmũiguithia atĩ ũhoro wa gũtonga na ũhoro wa muoyo nĩ itiganĩte mũno. Ũhoro wa kũgĩa indo na ũhoro wa muoyo nĩ itiganĩte kĩ? Ngugĩte kĩroko atĩ nĩ ndacharĩnjirwo nĩ mũndũ ũmwe mũnene mĩaka ĩthirĩte wa PCA, akĩnjũria ndĩ iwerĩ, na nĩguo andũ arĩa magwĩkuruhagia thĩinĩ wa United States na kũrĩa kũngĩ magĩaga indo rĩ, we wagĩte kũrathimwo nĩkĩ? Ndiũĩ kana kũratuĩka ũngĩkuruhania nani ũmũthĩ tũtanatigana no ũgĩe kĩndũ. No nĩguo endaga kuga andũ arĩa mokaga makahĩtũkĩra ngamatara ngamamenta nĩ magĩaga kĩndũ magatonga makangĩra. Ũhoro ũcio nĩ watũmire ndĩcirie kwaria na Ngai. Koguo hwaĩ-inĩ ũcio nĩ ndathire ngĩaria na Ngai, ngĩmwĩra Ngai nĩ ndĩrarigwo nĩ kĩĩ mũndũ ũcio anjĩrire ndũndathimĩte. Nake Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, definition yaku rĩ ya kĩrathimo nĩ ĩrĩkũ? Na niĩ ngĩmwĩra nĩ kũgĩa indo ta ici akugaga, ngona gĩkari kĩnene, tondũ hĩndĩ ĩyo aranjĩra ũguo rĩ, Kenya ndiagũrĩte ona ngari ona ĩmwe. Ngĩhunjia Karĩndũndũ arĩa manjũĩ, ndathiaga na boda boda, ngeta mũndũ wa boda boda akandwara Gatina. Mũrona kuma Karĩndũndũ gũthiĩ Gatina mũtungatĩri arĩ boda boda-inĩ. Halo? Koguo maybe nĩ arĩ na kĩhoto gĩa kuga ndirĩ mũrathime tondũ ndiagũrĩte ngari ya Prado four wheel drive ya gũthiaga kũhunjia. No ndeĩta kamũcemanio na ndoria Ngai akĩnjĩra ndĩ mũrathime mũno mũno. Akĩambĩrĩria kũnyonia andũ arĩa marĩ na definition ya kũrathimwo nĩ ũndũ wa kũgĩa indo. Akĩnyonia amwe matingĩahotire kwĩenjoy indo ciao nĩ tondũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao marĩ arwaru mũno matiangĩahotire kinya kũrĩa kanyama. Akĩnyonia andũ angĩ marĩ millionaires matingĩahotire gũthiĩ kahinda no makuirwo matwarwo kahinda marutwo kahinda mathambio mekĩrwo diaper. Akĩnjĩra nĩ ũrona andũ acio? Ĩĩ. We nao rĩ, kĩrathimo gĩaku na definition yaku ya kĩrathimo rĩ nĩ ĩrĩkũ? No wende ngũhe indo icio ciothe na ũhiane ũguo? Ngĩmwĩra aca Ngai, nĩ ndetĩkia kuma ũmũthĩ ndĩrĩ mũrathime. Mũrĩega andũ arathime. Tũkĩrĩkania na inyuĩ nĩ ngũkorwo ndĩmwĩrĩte mũrĩ arathime. Na nĩ ngwenda mwĩtĩkie mũrĩ eku atĩa? Mũrĩ arathime. Ndamwĩra Elon Musk rĩrĩa mararagia gĩtonga kĩrĩa kĩnene na kĩa mbeca, rĩrĩa mararagia na Pope, na no ũthiĩ YouTube-inĩ ũrore, arageragia gũ convince Pope atĩ ũto atĩ we ndakwenda Ngai tondũ nĩ multi billionaires na tondũ ũcio ndakwenda Ngai. Na mathiĩ na mbere gũtereta na Pope rĩ, Pope aramwĩrire atĩrĩrĩ, mbeca na ũtonga ti ticio mũico wa ũhoro. Mbeca na ũtonga ticio mũico wa kĩ? Ũtonga wa gũkũ thĩ tiguo mũico wa ũhoro. Na aramwĩra atĩrĩrĩ, ũtonga waku ndũngĩgiria ũrware, ũtonga waku ndũngĩgiria ũgakua. Elon aramwĩra mbeca ciakwa no ihote gwĩciria na gũthondeka ũrĩa muoyo ũgũtũra tũra. Nake Pope aramwĩra no ũtũra tũre na no ũthiĩ thibitarĩ iria nene, but finally you'll die and you'll go to hell. Nĩ ũgũtonga, nĩ ũgũikaikaria muoyo waku, nĩ ũkũnyitĩrĩrwo, no rĩa mũico nĩ ũgakua na ũthiĩ kwa ngoma na ũhĩe. And I want to echo those very words. Nĩ ngwenda kũhinyĩrĩria ciugo icio cia Pope iria areraga gĩtonga kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa thĩ. No ũgĩe na mbeca, no ũgĩe na mbũri, no ũgĩe na ng'ombe, no ũgĩe na indo ciothe iria wĩriragĩria gũkũ thĩ, no necessarily indo icio ciothe ũrĩ nacio ti kĩo kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai atũrathimaga o mũndũ o mũndũ na kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩiganaine. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩiganaine. Mbura ĩno ĩroire gwitũ rũgũrũ noyo yurĩte Kĩeni, na noyo yurĩte Gatina, na noyo yurĩte kũrĩa kũngĩ. Tondũ Ngai irathimo ciake acitagĩrĩria andũ ake ciganaine. Irathimo cia Ngai ta iria atũnengagĩra ciganaine nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Werehe na magũrũ maku wĩ mũndũ mũrathime. Tondũ ũmũthĩ nĩ kũrĩ angĩ matanoima matangĩhota gũka gũkũ kũrĩa mwarĩ wa ithe witũ mũrutwo wakwa Mũringo akoragwo. Kũrĩ na andũ, wondi ya Karatina ĩrĩ na andũ. Nĩguo Mũringo? Ti hinge thibitarĩ ya Karatina. Ĩrĩ na kĩ? Ona mocarĩ iria cirĩ thĩinĩ witũ nĩ irĩ na andũ mũthenya wa ũmũthĩ. No Ngai agũtaranĩria na arĩa marĩ muoyo. Wĩ mũrathime ũmũthĩ tondũ ndũrĩ thibitarĩ, tondũ ũrĩ muoyo. You are blessed beyond measure. You are blessed beyond measure. Nĩ tondũ wĩ mwana wa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩwe baba wakwa, ndĩ gĩtonga kĩnene ma. Nĩ tondũ Ngai nĩwe mwana wakwa, ndĩ mũnene kũrĩ athani a gũkũ thĩ. Nĩ tondũ ũrĩa njathĩkagĩra, ũrĩa ndungataga etagwo Ngai. Mũthenya ũcio ũngĩ ndamwĩrire tũrĩ Amsterdam ngĩthiĩ na ndege nĩgetha thiĩ Amerika. Ndanenganire passport yakwa ona ũmũthĩ yandĩkĩtwo church minister. Na ũrĩa wamĩrorire akĩenda kũnjũria kĩũria, akĩnjũria atĩrĩrĩ, we wĩ cabinet minister wa kĩ? Tondũ cabinet minister nĩ maheagwo special favors, nĩ mahĩtũkagio rĩmwe mbere ya arĩa angĩ. Ngĩmwĩra I am cabinet minister of spiritual affairs. Niĩ ndĩ cabinet minister wa matu-inĩ wa maũndũ ma Ngai. Niĩ ndĩ ambassador, niĩ nũngamĩrĩire Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. And for that reason therefore ndĩ mũnene kũrĩ any cabinet minister. Niĩ ndĩ mwana wa Ngai, we wĩ mwana wa Ngai, na nĩ ũndũ ũcio wĩ bata mũno gũkĩra ciana cia His Excellency Ruto. You have a spiritual bigger status than the children of any king, of any president on this earth. Angĩkorwo ũrĩ mwana wa Ngai, na Ngai nĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩwe ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, ũrĩ mũnene gũkĩra andũ acio angĩ, gũkĩra ciana icio ingĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ ũgatũũra na Ngai matukũ matarĩ mũthia, nĩ ũgatũũra na Ngai mĩndĩ na mĩndĩ. That is my pride, that is my pressure. Ũmũthĩ Tũrona mũndũ ũgwĩtwo Elija agĩ confront mũthamaki wa bũrũri wa Isiraeli, tondũ andũ nĩ mathire, nĩ matahirwo nĩ ngai ingĩ, na mũthamaki nĩ atwarithirie andũ nĩgetha magĩe na ngai ingĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Andũ nĩ matiganĩirie Ngai wao ũrĩa wamaruta thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, ũrĩa wamarehere thĩinĩ wa desert, ũrĩa wamaringia rũĩ Red Sea, ũrĩa wamaringia rũĩ rwa Jordan, ũrĩa wamanengera bũrũri wa Canaan, ũrĩa ũtagaga irio kana maĩ, ũrĩa ũrĩ na gĩkeno kĩnene, nĩwe wamahotanĩra thũ ciao. No thutha wa gwĩka maũndũ maya mothe, matuĩka a kũgarũrũka kwaga gũtungata Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩgĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ĩkĩmwĩra, thikĩrĩria Ahab, akorwo niĩ ndĩ ndungata ya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtikura rĩngĩ kinya rĩrĩa ngoiga. Gũtikura rĩngĩ. Tondũ mbura ndiumaga, ndiuragio nĩ itonga, mbura ndiuragio nĩ ũthamaki, mbura ndiuragio nĩ ũndũ wa kũgĩa indo. Ũrĩa ũĩ kũhingũrĩra tapu ya mbura nĩ Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Na kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo gĩgĩkinya oro ũguo. Na rĩrĩa kwagĩire riũa na gũkĩaga irio, Elija Elija akĩrwo, rĩu thiĩ thĩinĩ wa karũĩ karĩa ka brook, ũthiĩ ũikare ho na nĩ ũrĩrehagĩrwo irio nĩ magogo, the ravens. Agĩikara ho, na ibuku rĩa Ngai rĩatwĩra kĩroko mahuru na ũrĩa marĩ makoroki, mahuru mathiaga kũrĩa kũrĩ na nyama, makaguthũrwa nyama nene, makarehera mũndũ ũgwĩtwo Elija kĩroko, na matikũrĩa, makamũigĩra akarĩa na akanyua, nĩ tondũ Ngai nĩoigĩte. Na ndahũtire hĩndĩ ĩyo yothe. Ngai witũ nĩ atũharagĩra. Mwathani agocwo. Tiga kuona ta ũthiĩte thĩ mũno thĩinĩ wa biacara yaku. Tiga kuona ta maembe matarĩ kũrĩa ũgĩraga. Tiga kuona thĩinĩ wa wĩra waku ta kũrehete thĩna. Tiga kuona mũciĩ waku ta ũtarũngamĩte wega, tondũ Ngai witũ nĩwe ũharagĩra andũ ake. Mwathani agocwo. Mũtumia ũmwe nĩ arĩ na neighbor wake mũndũ marigainie watũraga anagĩrĩra gũtirĩ Ngai. Na mũtumia ũyũ mũthenya ũmwe nĩ onire kinya gũtirĩ irio cia kũrĩa, na ahoyaga ndirica-inĩ, agathiĩ harĩa na hau gacha karĩa karĩ nja, akahoya anĩrĩire akauga, Ngai we mũtũra muoyo, nĩ ũramenya gũtirĩ irio gwakwa ũmũthĩ, na we nĩ ũkũhe irio. Na Ngai nĩ arehaga na njĩra ciake o mũthenya o mũthenya irio cia kũrĩa thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Nake mũndũ ũyũ ũtarĩ mwĩtĩkia mũthenya ũmwe akĩrakara mũno, agĩthiĩ akiuga, no, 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 mũtumia ũyũ ndaramenya ũrĩa aroiga, no ũmũthĩ nĩ ngũmuonia gũtirĩ Ngai. Mũtumia ũrĩa amenyerete agĩthiĩ akĩhoya, we Ngai, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ ũrona gũtirĩ irio, ũthiĩ ũndehere irio hwaĩ-inĩ, na ũrehe tene nĩgetha hote kũiruga gũtanatuka. Mũtumia ũrĩa hwaĩ-inĩ thaa 11 ũguo agĩthiĩ harĩa nja yake, agĩkora harĩ na katoni nene na ĩiyũrĩte irio cia mĩthemba yothe. Akĩoya agĩthiĩ akĩruga. Arĩkia agĩthiĩ harĩa ahoyaga, akĩhingũra ndirica, akiuga, Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũndehera irio ici nyingĩ mũno ũũ, na nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ ũĩ Ngai mũtũra muoyo. Nake neighbor yake akiuma agethekete mũno, akĩmwĩra, rĩu ndĩkũmenya atĩ gũtirĩ Ngai. Ti Ngai ũkũreheire irio, nĩ niĩ thire supermarket ndagũra ndakũrehere, rĩu nĩ ndamenya gũtirĩ Ngai. Nake mũtumia ũrĩa akĩmũrora, akĩoya moko make na igũrũ, akiuga, Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma kabiri ĩno ĩtagwĩtĩkĩtie ĩngũrĩre irio na ĩndehere, nĩ ndagũcokeria ngatho. Akĩmwĩra, Ngai wakwa o nawe nĩ agũtũmire ũthiĩ ũndehere irio, kwoguo wĩtĩkie kũrĩ Ngai, tondũ njĩrire Ngai andehere irio, agũtũmĩra we wandehere irio. Mwathani agocwo. Ngai Ithe witũ Agĩtũmĩra mahu, mahuru akĩhe irio Elija, na arĩkia rũĩ kũũma nĩ ũndũ wa riũa, akĩrwo athiĩ kũrĩ mũtumia wa ndigwa Zarephath. Na agĩthiĩ kũrĩ mũtumia wa ndigwa, akĩmũkora akĩũngania tũkũ, athiĩ oe kamũtu aruge marĩe na kahĩĩ gake, macoke makue, nĩguo amwĩrire. No ke Elija akĩmwĩra, o ũguo kwendaga gwĩka rĩ, thiĩ ũruge ũndehere niĩ ndĩe kamũgate kanini, nĩ tondũ Jehova ũrĩa wĩ muoyo oigĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ nyũngũ ĩyo yaku ĩgathira mũtu, na gũtirĩ hĩndĩ ndigithũ ĩyo yaku ĩgathira maguta, kinya rĩrĩa Ngai akoiria mbura. Mwathani agocwo. It pays to give God kĩrĩa kĩa imwe iria atũhete. Mũtumia ũcio rĩrĩa etĩkirie, ndigithũ yake ndĩagire mũtu, nyũngũ yake ndĩagire mũtu, ona cuba wake ndwagire maguta. Athire makĩrĩa makĩrĩa kinya rĩrĩa koirire. Ona to ũguo wiki, Ngai nĩekire kĩama kĩnene, nĩ ũndũ kahĩĩ karĩa aratungataga gakĩrwara na gagĩkua. Na mũtumia ũcio agĩthiĩ kũrĩ Elija akĩmũũria, kaĩ ũtaramaka atĩ mwana wakwa nĩ akua? Elija agĩthiĩ kanyũmba kau ka igũrũ, akĩmũhoera mwana ũcio, agĩcoka muoyo, akĩmũnengera nyina. Tondũ Ngai Ithe witũ ndatuĩkaga limited nĩ maũndũ marĩa mokaga, nĩ ũndũ nĩ Ngai. Ngai akoragwo igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa matũthumbũraga, marĩa matũthĩnagia, marĩa tuonaga ta mangĩhoteka, tondũ ibuku rĩa Ngai riugaga maũndũ mothe no mahoteke thĩinĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Mũini wa rwĩmbo nĩ kĩainire akĩũria, rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma? Nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Nayo Mathayo 7:7 ĩkoiga, hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Mathai na nĩ mũkuona, hoyai na nĩ mũkũheo, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Tũrona Paulo agĩkumia andũ a Makedonia, tondũ Jerusalem nĩ kwagĩa ng'aragu ta ĩrĩa ĩgĩaga Kenya rĩmwe, na kũrĩa Makedonia kũrĩ na ariũ na aira ithe witũ. Koguo nĩ athiĩ Makedonia amera atĩrĩrĩ, please rekei tũteithie andũ aitũ. Ona kwĩ hĩndĩ kũgĩaga ng'aragu gũkũ Kenya, ngaigua rĩrĩa tũrĩ na kũrĩa tũkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũchange kĩndũ tũngĩtwara Kenya, tondũ kũrĩa andũ marakua nĩkĩ marathĩna nĩ ng'aragu, na tũgachanga. Andũ aya a Makedonia matiarĩ na indo, no nĩ ibuku rĩa Ngai rĩkuga atĩrĩrĩ, mambire kwĩruta o ene, makĩnengera Ngai ũrĩa ũngĩhota kũmanengera. Mwathani agocwo. Mathĩna marĩa maingĩ tũkoragwo namo nĩ tondũ tũtiĩnengagĩra Ngai ũrĩa ũgũcoka atũnengere nĩgetha tũikare ũrĩa Ngai endaga. Mwathani akumio. Koguo akiuga andũ aya nĩ merutire o ene na maheanire beyond kĩrĩa marĩ nakĩo. Ngwĩciragia, how can you give beyond what you have? Kwa ũngĩnenganĩra igũrũ rĩa kĩrĩa wongerere kĩrĩa wĩna kĩ atĩa? Na ngĩciria no ũnenganĩre na wendo. Wendo wao wa andũ a Makedonia ũgĩtuĩka mũnene mũno, na makĩnenganĩra indo ciao igĩũka gũteithia andũ a Jerusalem, na matietainwo ona hanini. These were Gentiles, Jerusalem were Jews. Matireteithia andũ a rũrĩrĩ rwao, matirateithia andũ a kabira wao, mareteithia ciana cia Ngai. Thĩinĩ wa ũngai gũtirĩ kabira, tondũ Revelation ĩroiga, ngĩcoka ngĩona andũ a ndũrĩrĩ ciothe, people from all nations, marĩ mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai makĩmũthathaiya, makĩmũinamĩrĩra. People from all nations are children of the mighty God. Andũ a mĩhĩrĩga yothe nĩ a Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, nĩ a Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtathutũkanagia, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũtamenyaga mĩhaka ĩno na ĩno ĩngĩ. Ngwenda kũmwĩrĩra Ngai ũyũ. Ndikwenda kũmwĩra atĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho, atĩ Ngai atũheaga nĩ ũndũ wa kũmũhe. After all, indo ciothe nĩ cia Ngai. Ngai atũnyitaga ta ciana ciake rĩrĩa twamwĩtĩkĩra atuĩke Ngai Ithe witũ na ithuĩ tũtuĩke ciana ciake. We have the entitlement, nĩ tũtuĩkaga no tũrĩage indo ciothe cia Ngai witũ ta ciana ciake. Nĩ kũrĩ andũ a Ngai na nĩ kũrĩ ciana cia Ngai. Nĩ kũrĩ andũ a mũhĩrĩga witũ, mũhĩrĩga witũ wa mbũi, na nĩ kũrĩ ciana cia ndĩi. Rĩrĩa ngũtua ciana cia ndĩi, ndicitugaga ta ũrĩa ndugaga andũ a mũhĩrĩga witũ, tondũ nĩ ciana ciakwa. As a matter of fact, wiro yakwa yugĩte atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nyandĩkĩte, ũngĩkinya mĩaka 70 na ndũreciria rĩrĩa ũgakua, ngwĩciria ũhoro waku nĩ mũhĩtanu. Ũngĩkinya 75 na wĩcirie atĩ to gũtũũra, ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, niĩ nĩ ndũrĩte mĩaka mĩingĩ thĩ ĩno kũrĩ ĩrĩa ngũtũũra. I have lived more years on this earth and there are only more a few more years iria citigaine, koguo tiga kũndukania niĩ, tiga kũndukania tondũ rĩrĩ ngĩtũrĩte mĩaka mĩingĩ. I have lived three quarters of my years. Ũngĩkinya 75 ũcoke wĩcirie nĩ ũgũtũra ĩngĩ 75, ũcio nĩ wana na ũrimũ. Nĩkĩo mũiguaga ngĩmũhe ũhoro mũingĩ wa gũthiĩ na igũrũ, tondũ nĩkuo tũthang'atĩte, tondũ nĩkuo thang'atĩte na kũu igũrũ. I have lived a life that is worth living here. Rĩu ndorete matu-inĩ. Mwathani agocwo. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũgĩthĩnĩka mũno atĩ ũrĩa ũgatoka ũtuĩke millionaire. Mũndũ atongaga agatuĩka millionaire atakũmenya, akorwo nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ mũranjigua? Mũndũ wa Ngai atongaga agatuĩka millionaire atakũmenya. Ũngĩkorwo na mirioni 1 bengi rĩ, ũrĩ millionaire. Na nĩ ndĩreciria twĩna millionaire thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ũngĩkorwo na ũgima wa mwĩrĩ rĩ, ũtarĩ mũrwaru rĩ, you are a billionaire. Ũngĩkorwo na ũgima wa mwĩrĩ na ndũrĩ mũrwaru na nĩ ũiyũrĩte magego mothe 32, ti ta maya makwa mamwe maumĩte, ũrĩ na ũtonga mũnene mũno. Ũngĩkĩrĩa ngara ĩharĩtwo na ihiga, ũkaburie na ũnyue maĩ gĩkombe na ũrare, ũroiga thĩna wĩkũ? Wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩheo kĩnene ũrĩ nakĩo, gĩtingĩgũrĩka. Atĩrĩrĩ, ũhoro wa ma nĩ ũyũ, andũ arĩa mathiaga kũheo kidney thĩinĩ wa India rĩ, magũragĩrwo, maheagwo kidney ĩmwe ya andũ arĩa marĩ na ĩngĩtuĩka kũmetĩkĩra, makamatha mũndũ ũrĩ na kidney ĩmwe wao, akamahe kidney ĩmwe, no by the end of the day magĩcoka nĩ magũtũmĩra mirioni 3 for kidney transplant. Ũguo higo yaku yakwa ĩrĩ na haha, ũngĩkorwo na higo njega wĩna gũkĩra mirioni 3, nawe ĩngĩ nayo ũngĩkorwo nayo ũmĩhutie ũguo wĩna mirioni ingĩ 3. Nĩ twagĩa mirioni 6 nĩ ũndũ wa kũgĩa na higo igĩrĩ functional, mirioni 6. Ũngĩkorwo na maitho mega, ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ kũrambĩrĩrio transplant ya maitho, gũkũrwo ritho, ndagĩtarĩ a confirm ritho rĩtirakũrĩka atĩ rĩgekĩrwo rĩngĩ, akorwo rĩ mũtumumu ũgũthiĩ ũrĩ o mũtumumu, meaning thogora wa ritho nĩ ta wa birioni 1 rĩgĩgekĩrwo rĩikare thĩinĩ wa ritho rĩaku. Koguo akorwo wĩna ritho rĩmwe, you are a billionaire. Ũngĩkorwo na rĩu rĩngĩ, nĩ ekĩra birioni ĩngĩ rĩtangĩkĩgũrĩka tondũ rĩtingĩkĩrĩka. Halo, nĩ ũraigua? Ũngĩkorwo na matũ maraigua, maya makwa rĩmwe nĩ wagĩte kũigua wega, tondũ kwĩ hĩndĩ ndathiaga na mbathi cia kuma na kũu Ngong'u ikahũra jukebox, ndiramu ciakwa nga igĩthũkio nĩ mbathi icio, rĩmwe nĩ njagaga kũigua wega. Ũngĩkorwo wĩna matũ maraigua wega, you have a reason to thank God, tondũ wĩna matũ maraigua wega. Mwathani agocwo. Ũngĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ gwĩkĩrwo magego mothe, tondũ andũ magego megũthũka, rĩmwe nĩ mamunyagwo mothe magekĩrwo mangĩ fake. Ũngĩkĩrwo magego, tũrarĩrĩria gĩkundi kĩa mbeca. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio no ũcokerie Ngai ngatho, wĩna maniũrũ, wĩna maitho, wĩna magego, wĩna magũrũ. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Rĩu nĩ ngwenda njĩke ũrĩa njĩkire na andũ a kĩroko, tondũ nĩ mwaigua ndarĩ mwarimũ wa karingo, kwoguo mũtingiuga ndirĩ mwarimũ. Once a teacher, always. Warĩ mwarimũ, ũtũraga ũrĩa mwarimũ. Kĩrĩa itekaga nĩ gũkunya mũringo, tondũ magĩtigĩkunyagwo hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrĩ na kĩ. Haya, Mũkoiga thengiũ ndanyita kĩndũ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ ndĩ nguo ndirĩ ũtheri. Kũrĩ mũndũ ũrĩ ũtheru gũkũ? Koguo githĩ to nginyagia ũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ wĩna nguo wĩhumbire. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kĩongo. Ndũnyite kĩongo gĩaku ũcokerie Ngai ngatho. Nĩ mũĩ kũrĩ andũ matarĩ ciongo na kũrĩ mararengwo kĩongo gĩkonagwo mwanya na mwĩrĩ ũkoneka wega. Haya, nĩ wamũcokeria nĩ ũndũ wa kĩongo. Haya, arĩa marĩ na njuĩrĩ matahana tani, ta hutia njuĩrĩ ũmwĩre nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa njuĩrĩ ici ciakwa. Githĩ tikĩo mũthiaga saruni? Ũreciria mũndũ tani wenjire na kaheneri nĩ agũthiĩ saruni? Arĩa marĩ ihara tani, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kĩhara gĩkĩ gĩakwa. Nĩ kũrĩ marĩ na ihara tani. Akorwo nĩ Ngai nĩ akwenjete, nĩ agũcĩvĩire mbeca cia saruni, cokeria Ngai ngatho tondũ rĩu mũtirathĩnania na salonist ũgĩtinda ũgĩthiĩ kuo, Ngai agĩkwenjete. Cokeria Ngai ngatho. Wĩna kĩongo no gĩtirĩ njuĩrĩ, no nĩ kĩongo ona gĩtarĩ kĩ? Gĩtarĩ njuĩrĩ, ĩra Ngai nĩ wega. Wĩna maitho merĩ, ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe maitho. Ndũmahutie nĩgetha ũmere maikare wega monage 2020. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kũhe maitho. Nĩ ũrĩ na maniũrũ? Nĩ ũrĩ na hanky? Ũmũthĩ ndĩ na hanky koguo ndikũmira na gĩcenji. Ĩni. Mũndũ wothe ũrĩ na iniũrũ rĩ, nĩ acokerie Ngai ngatho tondũ arĩ na iniũrũ rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kũmiraga. Mũndũ wothe ũrĩ na ngingo nĩ acokerie Ngai ngatho tondũ ngingo itirĩ iranyitana na kĩongo. Mwathani agocwo. Mũndũ wothe wĩna moko merĩ ta nĩeke ũguo. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa guoko kwa ũrĩo, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa guoko kwa ũmotho, tondũ kũrĩ andũ matarĩ moko, kana mũtimonaga? Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa magũrũ, tondũ ndĩ namo merĩ, na kũrĩ andũ matarĩ magũrũ. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ. Nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo ngage kana ndutu, ciathakĩire magũrũ makwa, ikĩrĩa ikĩmunya ndwara cierĩ cia ciara iria nene, iria toes, the toes, ngage ikĩmunya kĩ? Ũguo ndingĩenda kũhaka ndwara ciakwa rangi tondũ kũrĩ arũme marahaka, ndingĩona gĩa kũhaka no hakire nyama igũrũ, no nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ciara itarĩ na ndwara. Thengiũ Ngai tondũ ona itarĩ na ndwara ndĩna kĩ? Ndĩna ciara itarĩ na kĩ? Nawe wĩna ngunyũ ĩra Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa ngunyũ iria ndingĩhaka rangi na iria ndingĩkunya mũndũ nacio. Ndũĩ kũrĩ andũ mendete gũkunyana? Wĩna ngunyũ nĩ ũbatiĩ gũcokeria Ngai kĩ? Ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhe ngunyũ. We need to thank God tondũ atũmbĩte wonderfully. You are a wonderful creature of God. Ngai akũmbĩte wĩ mũndũ wa magegania. Tera mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mũndũ wa magegania. Na ũcokerie Ngai ngatho tondũ ũrĩ mũndũ wa magegania. Kana ndũrona mũndũ ũcio nĩ mũmbe wega? Rĩmwe andũ nĩ matũhũthagia mũno. Mũndũ wombirwo nĩ Ngai o ũrĩa arĩ nĩ mũndũ wa kĩ? Nĩ ngũrĩkia na karũgano kanini nĩgetha mũkĩmenye niĩ Ngai nĩ anjendete. Hĩndĩ ĩmwe ndĩrĩ mwarimũ, Na kũrĩa na kũrĩa gwitũ kabirũ-inĩ nĩ ndoimĩte kũrĩa ngũngũrũ kwa Karingo na nĩ ndakaga nyũmba ya ihiga. Kana mũreciria ndirĩ ndiarĩ ndirĩ nyũmba ya ihiga? Akorwo mũtaraga andũ nĩ marathimĩtwo nĩ ũndũ wa nyũmba ya ihiga, niĩ tiguo ndaraga. No nĩ ndĩrĩ na nyũmba ya kĩ? Ngĩgĩta andũ moke manjakĩre mabundi arĩa makaga. Na mabundi magĩaka magĩaka, na thaa 7 niĩ ona ndirĩ kuo, ndĩrĩ kabirũ-inĩ, na mũtumia wakwa wĩtagwo Dorcas wa Njũgũ arĩ kũrĩa Ngorano. Thaa 7 agĩũka, andũ arĩa marutaga wĩra hau na hau Ngorano-rĩ, ũmwe akĩmarora, akĩũria atĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ, no Ngai nĩ wa magegania. Ngai nĩ wa magegania nĩ tondũ rĩrĩ, rĩu aroiga mabundi mothe marĩ haha, ona mũirĩtu wa wĩra arĩ haha. Ngai nĩ wa magegania tondũ rĩrĩ, kamũndũ gaka getagwo ndĩi na nĩguo karĩ njũng'i-rĩ, karutire mũhiki mwega ũguo kũ? Atĩ kamũndũ gaka getagwo ndĩi na nĩguo karĩ njũng'i na karutĩte mũhiki mũthaka ũũ kũ? No ũngĩonire kamũndũ ma karĩa karauga ndĩ njũng'i, kathiaga ũguo ta gakurumĩte, no gationaga ũcũng'i wake, konaga ũcũng'i waũ wa ndĩi. Thengiũ Ngai nĩ kũnyũmba ũrĩ ndĩrĩ njũng'i, njũng'i ĩngĩkũrutĩra wĩra. Ona ndĩ njũng'i, ndĩ njũng'i ĩngĩtungata kĩ? Rĩrĩa nyina Nyambura okire hwaĩ-inĩ, agĩkora mũirĩtu wa wĩra na mũirĩtu ũngĩ waikaraga kũu wa mama, makĩambĩrĩria gũtheka mũno mũno. Akĩmoria atĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩratũma mũthekerere? Magĩthiĩ o na mbere gũtheka. Amoria, ĩ nĩ kĩĩ? Makiuga, Wakanjĩgĩ. Wakanjĩgĩ kĩ? Wakanjĩgĩ rĩrĩa ũthire rĩ, okire haha oria atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ahiana atĩa? Mũhiki ũyũ mũthaka ũũ rĩ, ndĩarutire kũ na nĩguo arĩ njũng'i? Mwathani agocwo. Gũtirĩ njũng'i ĩrĩ thĩinĩ wa Ngai. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, gũtirĩ njũng'i ĩrĩ thĩinĩ wa Ngai. Tondũ atũmaga atũmbaga wonderfully na Ngai nĩ wa magegania. Kwoguo nĩ tũbatiĩ kũmũcokeria ngatho na maũndũ mothe marĩa twĩkaga. No ndũkae gwĩciria atĩ Ngai nĩ kũmũhaka ũkũmũhaka nĩgetha akũrathime. It is required. Mbuku ĩno-rĩ, mũtwe wa kenda-rĩ, page 42-rĩ, ĩroria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩrutaga indo imwe ciaku na kwĩyendera ũtarĩ mũringĩrĩrie cia wĩra wa Ngai? Ũtanabatithio ũkiuga ĩĩ. Koguo-rĩ, nĩ ũkũruta. You must give. Niĩ ndigĩtinda ngĩmũringĩrĩria atĩ mũrute, na niĩ wĩra ũcio ndikaruta. Mwĩre mũtungatĩri Maina. Wĩra wa gũtindaga ngĩtwara andũ ngĩrute trip nĩgetha marute-rĩ, niĩ ndigeka atĩa? Tondũ rĩrĩ, mwaga kũruta kĩrĩ inyuĩ mũtarĩkorwo na thitima. Mwaga kũruta gũkĩrĩ inyuĩ mũtarĩkorwo na services iria mwendaga. Mũreciria kũrĩ mbeca by the way itwaragwo kwa Ngai? Rekei ndĩmwĩre rĩa kerĩ, 100% ya mbeca iria mũkũruta ũmũthĩ igũtũmĩrwo gũkũ thĩ ĩno. Na igũtũmĩrwo na maũndũ marĩa mega manyu. Iria ciothe mũkũruta nĩ inyuĩ igũtungata na irehe bwana tondũ bwana nĩ mwandĩkĩte. Na irĩhe andũ arĩa angĩ mararuta wĩra thĩinĩ wa gũkũ. Mbeca ciothe 100% itigũtwarwo igũrũ, igũtũmĩrwo kũ? Rĩu nĩ ũraigua ta ndĩrakũruta theology njũru. Gũtirĩ mbeca igũthiĩ ĩyo nda igũrũ. No nĩ tondũ twaugire nĩ tũrĩrutaga ikaruta wĩra wa Ngai rĩ, nĩkĩo tũreka atĩa? Na mũtikambĩrĩrie kũhoya na mbeca. We ndũkahoye, we ndũkahoye ndagĩtarĩ ũrute iria ũrehire. Gũtirĩ mũndũ ũkũhoya, ona gũtirĩ mũndũ ũkuongerera. Gũtirĩ atĩ nyongerera ũmũthĩ, ũkũruta iria ũtuire na ngoro ya kĩ? Tondũ andũ a Macedonia marutire iria marĩ nacio ona itarĩ nyingĩ, icio nĩcio itĩagwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa, nĩ tũkwenda kuuga ũrĩ mwega, nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. Macio mothe twagweta, ũgima wa mwĩrĩ na mangĩ maingĩ. Na rĩu Baba, andũ aya aku marĩ thĩinĩ wa mbere yaku. Nĩ ngwenda kuoya guoko gwoka na igũrũ ngiuga ũmarathime o harĩa marĩ. Matingĩũka nyũmba ĩno yaku matũngane nawe ũmatige oro ũguo. Arĩa mokire marĩ arwaru, ĩtĩkĩra kũmahutia na kũmahonia. Arĩa mokire ngoro ciao irĩ ndwaru nĩ ũndũ wa kuma mĩciĩ yao maũndũ na iũndũ iria maingĩhĩire, Ngai Ithe witũ tuĩkaga kũmanyamarũra. Ngai Ithe witũ, arĩa magiĩtwo nĩ ciana, arĩa magiĩtwo nĩ athuri, arĩa magiĩtwo nĩ atumia, tondũ ona arĩa mokaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai amwe nĩ matuĩkaga cubua, magatuĩka nĩ marĩthĩnagia andũ arĩa angĩ a Ngai. Ngai Ithe witũ tuĩka wa kũmarekera na kũmahoera. Tũma ũmũthĩ arĩa matatuĩte cira na itua rĩa gũgwĩtĩkĩra ta mwathani na mũhonokia wao matuĩke nĩ magwĩka ũguo. Na Ngai Ithe witũ marathime thĩinĩ wa maũndũ mothe mao arĩa mokĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩno. Ti tondũ nĩ atonga, ti tondũ nĩ athĩni, ti tondũ nĩ araihu, ti tondũ nĩ akuhĩ, ti tondũ nĩ moĩkaine, no nĩ tondũ nĩ mokĩte nyũmba yaku ĩrĩa mangĩrathimĩrwo. Na twahoya ũũ rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩ wega mũno mũtungatĩri nĩ gũtũririkania atĩ ithuothe tũrĩ arathime na irathimo nocio itiganaga, na ũndũ ũrĩa tũkũbatara no gũcokagĩria Ngai ũcio ngatho tondũ ithuothe twĩ ciana ciake. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kuoya iheo citũ.